Andũ a bamĩrĩ marekwĩra atĩ hĩndĩ ya mathiko he ũndũ wathire na mbere ũrĩa andũ aingĩ matataũkĩirwo nĩguo na kwahotekeka ũratũmire amwe mahũndũke na maumbũrie kaburi gaka thutha wa igongona. Mwanake wa mĩaka 16 kũratuĩka akuire thutha wa gũtorio nĩ mũrimũ wa COVID-19 na hĩndĩ ya mathiko mĩtaratara yothe ya kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ nĩyo yahũthĩrirwo. Ũguo nĩ kuuga atĩ arĩa makuĩte mwĩrĩ methahĩte ũrĩa ministry ya ũgima wa mwĩrĩ yendekithĩtie, no mathiko marĩka magĩciria mathikanĩrie nguo icio na mwĩrĩ. Andũ amwe magĩcirĩria atĩ indo cia bata nĩcio ciathikanĩirio na mwĩrĩ, kũrekwĩrwo atĩ nĩguo ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩria macoke thutha wa thikũ 4 na kwambĩrĩria gũthikũria gaburi gaka matekũmenya ũgwati ũrĩa maraumbũragia. Aikari a itũra rĩa Kamĩrĩthũ marahũrirwo nĩ gĩcanjama gĩkĩ, ĩndĩ maabitha ũgima wa mwĩrĩ manyitanĩire na aruna wa rũhonge rwa borithi nĩ mekĩrĩte mũkonde atĩ mwĩrĩ wa mwana ũcio ndũnahutio na mambĩrĩria mĩhang'o ya kũũthika rĩngĩ makĩranĩra gũtabania ũthuthuria. Na ndoka nginya kaburi-inĩ na ndona nĩ gathikũrĩtio na kena tĩri mũnini, na ũndũ ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũngĩenda kwamba gũkĩrĩra na njĩra nene mũno, nĩ tondũ ũyũ nĩ ũndũ wa gũtũma andũ macokwo nĩ kĩeha. Rĩrĩa andũ marathiĩte kũriganĩrwo nĩ gĩkuũ kĩa mwana wao, magacokerio maithori, magacokio na thutha, na matingĩmenya hihi nĩ ũthikũrĩtie kana mũthikũria arĩ na muoroto ũrĩkũ. Ithuĩ tuma mũciĩ rũcinĩ mathaa 2:30 twahũrĩrwo thimũ twerwo gaburi-inĩ nĩ gathikũrie, na nĩguo tũkire nginya haha gaburi-inĩ twakora nĩ ma gaburi-inĩ gathikũrie, twakora menjete tĩri nuthu. Aikari a Kamĩrĩthũ marenda gaburi gaka ka mũingĩ kairigwo na matawa ma kũgacĩrithia ũgitĩri magathikwo nĩguo kũgirĩrĩria gĩcanjama ta gĩkĩ kĩrĩa maroiga atĩ nĩ hĩndĩ kĩratuthũka rita rĩa mbere mũromo-inĩ wa itũra rĩao. Tondũ taikaria gũkũ tũtiĩtwo ũndũ rĩngĩ hatirĩ hathikũria mũndũ haha, na tondũ nĩ maũndũ mambĩrĩria rĩ, no nyende kũgwata thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩngĩtwĩkĩra rũgiri nĩgetha andũ haha hatigocaga gũtuĩkanagĩrio, hokagwo nĩ ũndũ wa bata ũmwe wa gũthikana, na ũndũ ũngĩ wa kerĩ nĩ handũ he nduma mũno, na tondũ handũ haraihu na mĩciĩ rĩngĩ ndũngĩmenya ũrĩa kũrathiĩ na mbere ũtukũ, no nyende kũgwatha thirikari ĩngĩtwĩtĩkĩra nayo tũigue twĩkĩrĩre tawa. Ngĩributĩra Inooro TV, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.